Nimucemanio gwikinyetio ni barothi wa America guko bururi-ini nyabara wari ingige ikaro-ini gia Senate rungu kangata hamwe na atongoria angi. Ambassador Makata auga kuona Del Monte ni andikite aruti wira kuri amwe maumite matura maria marigicirie he bata nyitite miothe gukuruhanio uge uri onyitetwo mbaru ni murugamiriri munene wa Del Monte. Currently, Del Monte Kenya directly employs nearly 6,500 Kenyans, provides company housing for more than 2,000 employees and their families. USA Marafiki means that the United States is going to prove to be the best friend that Kenya could ever look to. And this is going to, and this and the free trade agreement that we've talked about is going to translate into prosperity for the Wananchi. Kangata na kiara uge uiguithanio gatagati ka Del Monte na aria marigicirie ni gitugi kia bata guku wa mutongoria akioneka gutetera andu aria mari rungu rwake kumana na uteithio uria uheanagwo ni kambuni ya Del Monte. Memorandum iria ni anengera ni ndahe economic advisor wa US embassy ndamura aria mathi gudwi na tondu njue PNG ni andikite thimu yake hau most likely ni makumukuria thimu. Gauga ni wega muno tondu mugundu uria munene we gukugatanga twaranirie tondu no twende andu gukumateithike ona mawira macio marutagwo kou no twende andu itumarihwo wega no twende kambuni iyo ikure niguo andu amahote guteithika kwoguo tutiriganairwo ni ciana citu na no tugitwarithia na mbere indi ona kuri uguo ni kwambire kumira wagagu kwa ihinda baruthi uyu warikia kwehera Thutha wa mutongoria wa mwahu wa Kadara Residents Association Philip Kamau gutetia ikinya ria kwaga gwitikirio kuhe baruthi uyu mathina ma aikari aria marigicirie mugunda wa Del Monte. Andu a Murangá na Kiambu ri ni mendetie andu ao akorwo matiendetie ri marakwa kuhenia governor ni mundu ugwitwo American Ambassador niki. Niki kiaga guku Del Monte mundu ugwitwo ambassador ngirwo. There is nothing to tell about it. Gutiri kindu ria kimwe guku kega. Kuiganira gwitu ni riri ni thirikari iririkane andu aria maikarite guku akorwo ni migunda iyo iciragirwo ni PMG yakwo ta he mundu wauga haha mheshimiwa Kang'ata ni auga gwakwo thibitari nene gwakwo thoko nene andu aya makuria indo ciao makona gwakwendia no ti guikara uguo matiri undu matwikagira tungienda ithio tunengirwo mugunda nigetha tuteithike nigetha tuone riri tiri uria wathikirwo maguka ri ona ithio twitiire guo. Arĩ othe mekwĩyumĩrĩtie nĩ matugirwo na irio na indo ingĩ nĩguo mahote gwĩtiria rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inoro TV kuma kĩhiũ mwĩrĩ Gatanga kaũntĩ ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.